Nĩ itũra-inĩ rĩa Kaibere Gatundu ya Rũgongo mũciĩ kwa Joseph Kiarie na ũrĩa ũgegetie andũ aingĩ kuma itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũrũmagĩrĩra wa kwaga gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa mũndũ arwara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciana ciake 3 gũkua na ũmwe kũgũrũka. Joyce Njoki mwarĩ wa Kiarie na ũrĩa ũrarĩ kĩrathi gĩa form 3 ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mweri wa 7 na inũka mũciĩ ndaigana gũtwarwo thibitarĩ kũrĩa andũ itũra mamenyithirie maabitha borithi na makĩmũgĩra ĩndĩ yatwarwo thibitarĩ-inĩ wa Thika. Kiarie ndaigana gũthiĩ kũrora mwarĩ na kũrĩa areheirwo na arahurũka ciumia 2 hĩtũku. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ithe wa Njoki nĩ mwarimũ wa secondary thukuru-inĩ wa Kĩangũno ũrĩa ugĩte wĩtĩkio wake ndũmwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ thibitarĩ na thutha wa mwarĩ kũhurũka oigĩte ndararĩha mbirũ ya thibitarĩ nĩguo mwĩrĩ wa mwarĩ ũhurũkio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wĩikare mocarĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2. Kũringana na wĩtĩkio witũ rĩ, gũtirĩ mbeca tũrĩhaga cia thibitarĩ. Hau ũnyite ũguo rĩ, gũtirĩ mbeca tũngĩoya tũkarehe cia thibitarĩ. No tondũ mwana gũkĩnyitanĩra na rĩrĩ na ũrĩa mũndũ angĩnyita mũndũ akĩmũtware thibitarĩ. Na haha tukenda kũmenya mũtaratara wa mahoya marĩa matabanagia rĩrĩa ũmwe wao arwara na ũrĩa mekaga gũtigĩrĩra nĩ ahona. Mũndũ arwara rĩ akahoerwo nĩ athuri a nyũmba ya Ngai. Arĩkia kũhoerwo rĩ ũru ũcio ũgathiĩ ũgathenga. Nĩ kũmũhiũhĩria twamũhiũhagĩria agĩe na hinya mwĩrĩ o ta ũrĩa mũndũ akorwo mwĩrĩ wake ndũrĩ na hinya aheagwo irio nĩgetha agĩe na hinya. Nyina wa Kiarie nĩ areganĩte na wĩtĩkio ũrĩa mũrũwe akoragwo naguo, akiuga atĩ handũ kĩrĩkanĩro kĩreganĩte na ũrigitani kana kũhũthĩra ndawa rĩrĩa mũndũ arwara. Nake mũriũ wa Kiarie nĩ ahĩngĩcĩkanĩirwo nĩ meciria thutha wake kũrwara na kwaga gũtwarwo thibitarĩ atigĩtie thikũ 3 eke kĩgeranio gĩake na akoretwo akĩũrũra taũni-inĩ ya Kĩamwangi kũrĩa ateithagio nĩ andũ a wendi mwega. Rĩu wĩtĩkio wa mũndũ nĩguo ũkamũhonokia. Na nĩ njĩtĩkĩte atĩ ndagĩtarĩ icio makorwo mahetwo hinya nĩ Ngai. Wĩtĩkio ũcio wa andũ acio nĩ ũmakĩtie mũno tondũ na mwana makĩonaga no gũthira arathira no kwa arwara mathiaga na mbere na kũrega anyue ndawa na rĩrĩa anyua ndawa nĩ improve na nĩ agiraga biũ. Kiarie nĩ arumĩte kĩni kwaga gũthiĩ kũgĩra mwĩrĩ wa mũirĩtu wake kana kũrĩha mbiru ya thibitarĩ. Kĩũria kĩnene arĩ hihi Njoki gũikara mocarĩ nginyagia rĩ na nũ ũkarĩha mbiru yake ya thibitarĩ nĩguo athikwo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.